Leu arimi a kahua kaunti-ini cia gitaro gia gatagati mena gitumi gia gukena kumana na marihi mega ma kahua maria mathiete na mbere gukinyira ithei ciao. Kwa muhiano kaunti-ini ya Kirinyaga ithei-ini cia Kiang'oi ni kirihite arimi na ciringi 156 hari o kilo ya kahua, Kiena kiri Mukui ikariha na ciringi 155 na kari Mukui 155. Ungirora rate itu irari very average ithei-ini iciothe. Arimi aitu ni meganirite na rate ino no makauga mambo bado. Mbeca ici ikiambatira kuringithanio na mwaka-ini muhituku marihi maria matugiritio ni arimi oro hamwe na arugamiriria thothaiti ici. Ni ndirakena muno ni undu wa guturutira rate na njira njega. This is what we are waiting for, and turi andu metei muno ta arimi na ni binya witu kana ni effort itu ta farmers na our 9 directors ni undu wa gwitikira gutwenderia kawa gaitu. Na kuona ati arimi ni marekirite kiurimi-ini uyu, mwena wa Rung'eto kahua kilo mirioni 5.5 niko gatheirwo mwaka-ini muhituku, na undu uria ucungiriirie makoro makiamukira ciringi itanyihiire bilioni 1. Kilo iria Rung'eto ruratheire mwaka uyu ni milioni 5.5, na mbeca iria nacio ithei-ini wa Rung'eto sublocation iria irathiururuka kuogu ithiete bilioni, ni undu bilioni itigeti kanyamu kanini muno katangigweteka. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango na uria ukoretwo muhari-ini wa mbere hari kurumbuia urimi na thogori ya kahua augite ati kuona ati kahua kaingi gakoretwo gagithirwo githii-ini gia slopes ngarama nyingi ni irutitwo kuri murimi na undu uria utumite kwambatira kwa marihi mao. Takorwo ni ta mwena wa Kirinyaga kiria gituteithitie muno ni gukorwo ati no kundu kumwe gukoragwo kuona arimi magatwara kabua factory ciao makethira kabua kao kuria kundu gwitagwo Kiaga na makenderia gwituka broker jire twari jesire tagwo Kirinyaga slopes, na koguo ni magakorwo magisave 2% iri koragwo ikithi ku broker na nikioro na kuona maumirira mega. No ndu ucio ungi ni gukorwo cooperative managers na ni twacirite ni mambiririe kumenyerera factory ciao wega. Mũrango augite ati maguthio na mbere na kuruirira murimi wa kahua na kunina mawatho mothe mangihotomia urimi uyu ta marihi ma DSS maria mareheririo ni watho mweru. Ona kabua garia gekurimwo mwaka uyu tukite na uyu nigekorwo karona mbia njega tondu ungirora trajectory kuma riria twambirie ku make changes kuma riria twari na Rigiji deputy president the chairman wa urimi ni kuonekete matunda andu-ini ha Inooro TV kuma Ngaria Magicugu kaunti-ini ya Kirinyaga. Njĩtagwo Boni Wathuku.